Mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga muingi ukoretwo ugitangika kumana na mwaraho wa mai mwena uyu kurumirira mbura nene iria ikoretwo ikiura na gucungiriria njui kuna thingo ciacio. Kuringana na mutongoria wa ringi mbunge-ini ya Kirinyaga Muriithi Kĩbĩnga, muingi mwena wa Mwea ni wagiriire gukorwo na wimenyereri makiria kuona mai maya marathie nginya micii-ini. Na kiria ndingiuria aikari a Kirinyaga aria maikarite kuria rural areas na kuria swamp areas na kuria gukorwo kwi affectwo ni mbura no ya muiyuro thaici no ndima request moime at least maikare kundu highlands kundu matangorwo magi affectwo ni mai macio. Kĩbĩnga ugite thirikari ya kaunti ithiete na mbere na guthondeka mitaro ya mai niguo kunina mwaraho uria ukoretwo kuo, riri mitaratara ya guteithia aikari aria mahutitio ni thina uyu irathie na mbere. Ni twacokeria thirikari ya county government ngatho itongoretio ni Mumbi wa iguru ni undu ni mageretie kuhingura mitaro yothe ya county government iria yothe ivingite drainage nigetha mai mothe matuike magukorwo ni marererekana ni marama barabara na ni marabata kuonua njira magacoka kuthii kuria njui-ini. Muingi itura-ini ria Gakungu uraikara na hau thutha wa rui rwa Thiba kuna thingo cia ruo, mbica ya mundurume uyu akigeria gukira rui-ini ruru ikionania mbica ya uria aikari aya maratangika, riu makihoya thirikari kumathamia. Mbere ya gukinyite ithaa ria thaa 2 utuku meka evacuation tondu rui kuringana na uguo runa ni rurathie rugikagora rugikuaga indo cia andu. Thirikari ukai mututeithiririe ruru ni rugututwarira ciana citu na tucoco ona tutikona ruciaro. No njugire mundu uria kwenda kuringa akorwo egaite tondu ruru no rutware mundu korwo ugite kiki ni kiang'ania giki kingi ni kiang'ania tondu ruru ratwara mundu nginya ategaite. Nakuo mwena wa Ndia andu a family imwe maraire makigunwo ni heho thutha wa nyumba yao kumomorwo ni mai ma kiguo. Mbura yurire kuma thaa 4 cia utuku yakorwo iri nene muno, yatwarithia ni undu kiguo kiuma barabara kuria mucaina arenjete barabara kaga guthondeka wega. Arikia kumienja mai macio mothe moka matharia nyumba ici makuire cia migunda cikarakarite ndaigua kiguo giukite kirurumite ta rui ngithi gukinya thi ndaigua ndirakinyanga mai ndagika nini ndaigua nyumba yakwa nini yagwa thi yothe. Athani ona riu atoragio kiuria baba no tukurie tuurerie ya kirathimo ndugaturerie ya gutunina turerie ya gutuigana mwathani nakorwo ni twivitie turekere mebia meitu mwathani utuiguire tha. Kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti iria ihutitio na njira nene ni muiyuro wa mai gicigo-ini kia Mount Kenya, andu makiuria magie na umenyereri munene. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.